county yo ari ta senator na negwiro ndemugeithie muno ni mundu ta Kamau KJ ni wa kuria gugwitwo Ngere no arajira ati ni ari interest Jabini ni undu cio wakiri ugeithike muno na interest cia Kamau ni ire ku KJ jira interest cia ku ni ire ku nigetha tukihote gukiona uria tungigiteithania mundu gwitwo John Githinji wa John Max arajira Kamau salimia wakili sana aya gwakorwo mwe wa atongoria aria ega Magiuma County no thuo waga cino ona kendari na uru arajira muthuri ucio ni murata wakwa ni ageithike Jaga we kuria Gitaro geithika muno Jaga wa kuria Gitaro ni ndakuno nawe na maoni maku Mugai Express wa kuria kurwetwo Jororoko thengio nawe geithika ni urathi na mbere na kwirorera ndereti ino turi nayo thiini wa studio ni tugoka hari kiugioka no reke twambe tuthie hari uhoro wegie nominations cia mashia uteti iria ciokorwo igekeka kiumia giki kingi na turerwo igukorwo iri logistical and political nightmare. Nomination ikoragwo ihana githurano kwa UDA ikoragwo ihana githurano kinene especially kuria kiama kiraigwika ni kirarumirirwo muno tugeta kuria Nyandarua na kiama kia UDA kana gicigo kia Mount Kenya na ona ithurano na ikorwo na thina na ni tui hau kabere kwana kona thina wa nomination na andu makanegena muno kiama gigathikana ta kirehura na riu nomination cia UDA ni cia mweri 14 eyo ni kuga Thursday ya kiumia giki kiroka na ni ona ngwire UDA ni haririirie githurano kiu wega bwana Kamau niguo na mundu wothe wa kiama kia UDA agirwo guikara akimenyaga ati kiama kia UDA ni kibangite ira deputy president na andu aingi ni marari na ka conference mararirio horo ucio na marauga nomination ni ya bata muno he kiama tondu kiria kirabatarikania ati mwisho wa nomination mundu uria uigwikite piuri atuike niwe weka atia niwe wathurwo kwa ni njitikitie ati kiama kia UDA nigakorwo na nomination njega to ni fuatite ni twaritie ni twari na mucamanio itu wa kiama Nyandarua kiumia giki kirahitukite twari mucamanio kuria Karao headquarter itu na ningi tukiaririria na tukira andu aitu metikire maumirira ma uria muikari wa Nyandarua akenda na andu maikare kiama-ini tondu twi hamwe ri ni tukuhota kuthondeka thirikari ya UDA kwanjia gavana nginya gite kia MCA na tungigika uguo ri kuri ona iturwa nyingi andu acio mangihota gukorwo makiruta wira niguo wari bururi uyu hindi ya ithurano cia wamurani cia Jubilee 2017 wari kuo ni woni uria gwathire ni muri na guoya ucio tondu amwe aria mekithirie nomination cia Jubilee ni matuikaga he andu aria mendereire na riu niyo mari kuria kwanyu kwa UDA ni uraigwa wiganire nduri na kaguoya no guo ni wari kuo tene riu mukianjia tondu no tuge githurano kiu kia Jubilee kiari ona thina to nginya ni giacokerirwo na giacokerwo andu makiuga andu aingi muno ni matuikire favored no ni ndaikara thina andu a Nyandarua ndi moragia atiriri hari andu aya othe matuikire nominated ri ni uri kuonaga ta aire kana ateithiriirio ni andu acio marauga mateithiriirio to ni ndarora wega ritho riakwa ndahura wega andu acio mathurirwo ri tigatanga mundu umwe kana eriri andu acio ongi othe no mangiathurirwo ya tondu ti possible kuia kura ngiri 50 ndungihota ya ni possible no iye kura ikinye ngiri ikinye kura ta igana kana magana meri no ote ngiri 50 kana ngiri 20 ukuia ku aya riu ri no ni kuri na kanya keho karaheanirwo ati thutha nominations ri mundu angenda utuka independent no atuike ni ari na kiria ni hari na dirisha window ya thiko 10 ya gwetikiria mundu wothe ugikenda guthii independent athie no ruguo ugithiete nomination ucoka ningi uke wathi independent ri hau ate ukiuga ate hau mundu angia kuiganira ri riu itikona ni mundu tena musimamo kana bururi uyu ni democratic na mundu no one toko ni atunywo maoni ma mundu na nikio watho ucio wi hau niguo mundu aiganire ugikiona no atunyirwo ri ta last time Nyandarua ri nomination ciekwo ri ni kuri andu mathire independent na njuge ite cia MCA 3 andu acio ni macindire
ona hakiri ona kaundu haya riu ri tondu we uri mwara mekoro kiwanja munadoge murashindana na utigiti wa UDA turi andu ana muri andu ana hi ni mugeretie no iretwo consensus kwaraniria mwari umweherere uri undu toshi tuge ni ndainitiate process yo na ngainitiate ginya ite cia governor ginya ici cia ma MP na cia MCA no tondu Nyandarua kiama kiria kiiguru na twarie mane UDA ri na UDA nomination yake ni gakorwo igiteithiriria muno mundu uri ugakorwo akioya giti August ri ukona ni ti wega kweherithia andu aya hau at that level tondu andu aingi ni mara support kiama kiu kuu Nyandarua ukona ugihana andu acio ta mweka consensus ri ukahana ta muingi ugikorwo utakenete nyiri gwagekirwo guo no gutiari andu aingi marugamaga ta yu akao ni governor uria wiho Kahiga mena wa Matinga eta wa Matinga kana no wa Matinga kwa kurari o acio eri na yu kuroneka gutie na thogothogo nyingi gutire hakoneka umwe ni clear favorite oni jo kiama nigika opinion na kigika opinion kio ni mwena na ite na ucio ungi na 10 ri ni ukugeria gukinyira andu aya haya riu wibangite atia tondu muthenya ucio wakiuga ni wa bata muno ukohana ta wa githurano muthenya wa tariki 14 ni undu wa mbere ni kwira andu makeyumiria tondu nomination nemwe ni ihana ndukanetere mweri wa kanana no wetere mundu uria urenda ndukamukora hau ni kiria njikite ni kuthi Nyandarua gathiuruka hakui kundu kuo guthiuruka kundu guothe no hinya no tugeretie nie na timu yakwa gukuhiriria mwingi kumariria kumera wega wa giti gia senator wira wa senator korogwo uri uriku niguo andu acio mataukwo na kumaririkania ringi magetikira kumira koguo nie wira wakwa wa kwariria mwingi ni njikite no nguthi na mbere thiku ici citigarite tondu mwitikirio ni watho o kumariria na kumakuhiriria na tucoke haria githurano-ini ni tugetha andu a guturugamirira niguo kura nacio cihote kumenyererwo you need to protect the votes when you have corona agent a confirm uria gwathie niguo kuri niguo mundu aiganire bata gukorwo kuiganira ito no ukege andu a kurugamira wigwe ni kiatunyanirwo toko niguo toko tiguo ndui koguo wega ni kumenya wamenya mundu ni akuiganira na nie ni njitikitie ati wira uria ndutaire andu a Nyandarua na kumakuhiriria ni njui ni magetikira kuhe chance ya korwo nominated ndugamirire korwo ni ndi na federal wa UDA niguo thiu tupambane na andu aya angi mweri wa kanana na tukirutire andu a Nyandarua wira mwega ciuria igire turikie wakiri Kinyanjui theuri njiguire Haron Njoroge wa Maina mwandiki wa mohoro athoma rugano oiga budget iria guthomwo rita riri niyo ya mwisho wathani-ini wa president Uhuru Kenyatta dauga haya ikaya thiko ni ithirire Uhuru ni kurikia rarikia awa utongoria wake ndeka mathabu ndona State House kuikarwo riu ni mundu ungi rita ria mbere kwa miaka 20 mundu tari hihi mugikuyu ndeka mathabu makwa ndeciria muno ndayuria riu ri hinya witu na munjetikirie njuge witu tondu kirio wanyu ona tukandi hinya wa mugikuyu riu ukurora nako mugikuyu egutigwo ha mugikuyu arirugwa magirirwo no mabataro na maundu-ini make nditukaria nawe hau njuge thaa ici mbarathi na igiri ni Ruto na Raila na koguo mutongoria wa bururi ndakuma ruriri rwitu no Daudi akionekanire ndagika ya mwico akiuma na kuu Githaka no twitikanie ndakorwo ruriri rwitu kindu kia bata he mugikuyu na mundu wothe ni twamenyera wathani mugikuyu gutongoria kia bata muno ri ona riria mutongoria kana muthamaki aumite ruriri rwitu ri ni ithue kuria macinani twethe atongoria mekinyite na ni njiraga andu muno tutigathuria andu tondu turamaiguira tha ya andu memenyerere tugege andu memenyerere andu a gutindikwo kana mundu wina guoya mundu tangihota kuruta twimenyerere muno tutigate utongoria mwega tondu mundu fulani ni wa kanitha itu kana kaundu ta kau no tungithura atongoria mekinyite tondu bururi uyu wanakorwo na gathina kuma tene kuma independence tondu democracy irathiete uguo kahora na kwanakorwo na mathina bururi uyu na twanakorwo na atongoria amwe meguoya muno makoragwo makiendia ruriri na twanakorwo na atongoria mekinyaga ona hindi ya tene ona merwo atia amatiba
amatiba maguthago ginya njera makagutho detention ya na andu aingĩ anyona ikuma tene na koigwa wa mwere no mutongoria tungietha mutongoria wikinyite ite ciothe na tutikahuthia ite ate tuge kia MC ite kia bata kana tuge ate kia seneta kiureke tuhe mundu ngania to kia bata ta kia seneta tugia ite ici ciothe no ritu na turore candidate aya othe tono ciana citu tumathukie wega tutai na ihenya ni njitikitie ona uthamaki utari ruriri-ini rwitu andu aitu a gicigo kia Mount Kenya kana Mugikuyu ndagikorwo akimaka ogo strength yanyu iracoka kuria wa gucirira kuu ni gucoka na bunge ni cia bata muno parliament both senate and national assembly to kuu ni kuu tugakorwo tugitura watho na nitugenda one man one shilling one vote tugitora mundu urakira senate ri akire miaka ingi 5 ri tugateithika atia no riu ri kai kuria mugakorwo muri igana na mutina kiongerereka uria BBI irarongoreirie tondu ngirora na guku nja agikuyu ni aingi no kuria bunge-ini ni anini nima au ni harari na kihoto hau haratwikaga ati mundu umwe kura ya mundu Mugikuyu ihanane na mundu wa Mandera au he kihoto itwarie ma tondu ndigikoragwo atiriri kwina mubunge wina andu athurwo ni andu 12,000 ya wa kuma kuria Mandera 250 ta Njagua wa guko Starehe ya atie kihoto na hau Mugikuyu niwe muingi atie kihoto ko ni ka support yo ekuheririe pio as close as possible ya no yage korwo 12 no ndigathi maita meri ya oguo niguo ithuĩ tũngĩhota ningĩ gũteithĩka na hau na ndĩamenya harĩ kĩrĩ ona ũritũ no mũndũ wothe mũciarĩ nĩ mũtumia nĩ athikagĩria kĩhoto na kaingĩ ona cira nĩ wanjagia wĩ mũritũ mũno no kũringana na mũndũ ũrĩa ũrahota kũrehe cira ũcio rĩ nĩ athiaga ateithĩtie cira ũcio kana ũrarĩ mũritũ no nĩ wateithĩka haya kĩũria kĩa mũico wakiri ũkiugaga ũhoro tũrore mũndũ kana tũrore kĩama twanjie na kũrora mũndũ ya tatu twathi nomination ri cia UDA ri ketorore andu aria me kuu kiama-ini kia UDA tugia kire akothe uri ni akohota wira ri na niwe mwega ni aheo na tugigithi UDA tuike ate kwanjia gavana guthie MCA ni ina andu ari ega ri tware kurora kiama niki akoni wega uri tuthuri andu oru no tugithure ega mugiu ari ega ni a Jubilee ri marare akoheo niki ya ko turore mundu tuika nomination niguo akomondo ta theuni akohota wira aheo atuike anominate atuike senator ya na igigituika andu a Nyandarua ni marona mundu uyu wa UDA wa senator theuri ni mwega kuri aria Jubilee ri na governor no mwega ri na MCA no mwega ri na president no mwega tondu president witu ni akibangite wega kwanja kaundu gakaretwo bottom up yuka njuria kiuria muthenya umwe tugikaio kiotongoria ucio bururi wa Kenya ni ugacenjia totally na Nyandarua cenjie undu utari watho-ini undu utakirito watho-ini ai ni ngona nganja no ni wega thengiu muno wakiri wacoka Nyandarua mageithia muno niko mageithia good na kadere ti utumikinyie hau riu kuma riu nginya nomination ithire riu ni Jubilee theri UDA ni muoka riu mujete riu ni andu a Jubilee nao back to back muthenya umwe tuheo umwe Jubilee okathi kuigire tuoka muthenya umwe bururi-ini witu riu tawe ni waria muno riu we kwanja we riu waria handu-ini hao riu hakuhi kiumia kigima riu ndi wakirire ona onge next week njuke njaririe Jubilee reke njuke njaririe wega wa Jubilee Njoroge agithĩnjio kana andũ aku rĩu nĩ Jubilee gũka back to back. Njoroge arĩ na andũ ake andũ aingĩ mũno, ena Anne wa Njohi wa Njoroge, ena Susan Gĩtungo na Gacaũ wa Mbuthia makĩaria ũhoro wa andũ ethĩ ũtongoria-inĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe kĩndũ thũire mehe